Makiri maingĩ ma andũ a Ngeretha na kuma nja wa Ngeretha nĩmeyumĩrire kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkũngũĩra gũkindĩrwo gwa King Charles wa gatatũ ta mũthamaki wa Ngeretha. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wa ũthamaki wa Buckingham Palace. Prince Charles yakuĩtwo na ngari ya mbarathi ĩgemetio na thahabu na kĩhĩri kĩa mbirarũ mbere na thutha wa ũthamaki nginyagia thingira-inĩ wa Westminster Abbey kũrĩa ndeto ĩno ĩgũtabanagĩrio. Thutha wa igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩtabanirio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Justin Welby, King Charles nĩatangathirwo mũthamaki kũna na eranĩra gũtungata mũingĩ wa Ngeretha, ndeto ĩrĩa ĩtenderirio nĩ Welby. I, Charles, do solemnly and sincerely, in the presence of God, profess, testify and declare that I am a faithful Protestant, and that I will, according to the true intent of the enactments which secure the Protestant succession to the throne, uphold and maintain the said enactments to the best of my powers according to law. The King of Kings, Jesus Christ, was anointed not to be served, but to serve. He creates the unchangeable law of good authority, that with the privilege of power comes the duty to serve. Ikerekaria keri rĩa kũmũkindĩra gũgĩthingatwo ũndũire wa ũthamaki, King Charles acenjirie nguo iria egwĩkĩrĩte na ahithwo nĩ mbirarũ ikuĩte ibandĩko nĩguo ndakonwo nĩ mũingĩ, kuonania ũritũ wa igongona rĩrĩ, na thutha ũcio ahumbwo nguo cia ũthamaki na gũkumbatithio indo itiganĩte iria irĩ mũtongoragia ũthamaki-inĩ wake. God save the King! God save the King! Kuma hau aheo no ngorio na ndathimi itiganĩte iria itongoririo nĩ atongoria a kĩndini. The Lord make his face to shine upon you. The Lord protect you in all your ways and prosper all your work in his name. I, Justin, Archbishop of Canterbury. Gatũrũ kohoro mũthikabu Welby na mũriũ wa mũthamaki Prince Charles ũrĩa rĩu nĩwe wetereire gũtuĩka mũthamaki maunairu na mehĩta gwathĩkĩra mũthamaki mahinda marĩ mothe, naguo ũthamaki wa King Charles wa gatatũ wambĩrĩria. I, William, Prince of Wales, pledge my loyalty to you, and faith and truth I will bear unto you, as your liege man of life and limb. Igongona rĩrĩ rĩgũkinyanĩtwo nĩ andũ marĩ gatũ, atongoria thirikari na mabũrũri, athaki a thenema gatagatĩ ka angĩ aingĩ, nginyagia mũrũ wa mũthamaki Prince Harry ũrĩa wakanire ũthamaki auma kuo kuona ithe akĩgemio. Igongona rĩrĩ riuma rĩa mbere thĩinĩ wa mĩaka 70 mĩhĩtũku rĩrĩa Queen Elizabeth ahumbirwo ũthamaki arĩ mũirĩtu mũnini na gũthamaka nginyagia gũkua gwake mwaka mũhĩtũku.